de turako goera kiumia geidano ki a wenyere kia. Gidomo kia bere. Udoma ku mai fukure amura di Jeremia, mirogo etatu na emwe, kamarika mirogo etatu na emwe, ginyaka mirogo etatu na inya. Mwathani ekuga u, atiriri, matuko ni magoka maria gari kanira kire kanero kieru na nyumba ya Israeli, ona nyumba ya Juda. Na kio kire kanero kiu gigatuika ta kiria dari kanira na maithe mao, hindi iria ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri. Ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu twarikanire nao, ona haria ndatuikite ta ndi muthuri wao. Uguo niguo Mwathani ekuga. No riri, Mwathani ekuga atiri, ati giki nikio kirikaniro kiria Ngai arikanira na nyumba ya Isiraeli matuko-ini macio mathira, nĩgwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa, nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, umĩrania ngoro na Mwathani, nĩgũkorwo andũ othe nĩmagakorwo mamenyete, kuuma o ũrĩa mũnyinyi mũno wao gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga, nĩũndũ nĩngamohera waganu wao, onamo mehia mao ndigacoka kũmaririkana orĩ orĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 51, ĩmwe nginya igĩrĩ, ikũmi nginya ikũmi na ĩmwe, ikũmi na igĩrĩ nginya ikũmi na ithatũ. Icokia: Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, nginyĩria wega Ngai, kũringana na ũrĩa ũtugi waku ũigana, tondũ wa ũguo mathamaku marĩ maingĩ, therie mehia makwa o gũtharia thambia mũno. Waganu wakwa ũthire, theria mahĩtia makwa maninũke. Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Thĩinĩ wakwa cokia muoyo mwerũ, mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩ we, na ndũkanathengerie muoyo waku mũtheru. Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Ũndũrĩra gĩkeno kĩrĩa ũhonokio waku, na ũndirĩre na muoyo mwĩnderi. Naniĩ nĩndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku. Acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Ngo
Nyombera ngolo etale nageko Nyombera ngolo etale nageko Gidhomo kegiri Gudhoma marwa mamudhure fauru kuri ya Hebrea Idhano kamuhari kamu kwaja ginyaga keda Kristo o matuko marea atu ili are na mwere ne aho oire na age thaitha gai age kayaga muno na age itaga maithori owe oge hota kumuhono kia amurutage kuine age kiguo todo ne amwe tigirete akamutea na keona are mori ore ne eru tiragwa adhikani odo wa orea anyamare kire na akere kia gutuo mwagire rukona agituika kihumo kia uhonokio uria utagathira kuri aria othe mamuiguaga icio nicio ciugo cia Mwathani ngai arogathwo rwimbo rwa injili mundu atuika wa kundungatagira ne anumagirire na kuu ndi nikuo ndungata yakwa nayo iri ikoragwo iri Gudhoma ejiri theruta ure adikitu one Johana Ikumina igiri mirogo ere ginya mirogo etatu na idhatu Nariri nikuari agiriki ya mwe Matu waranete na aduari ya mokete Gudhada ya gaiko Jerusalem hede ya adhigoku Nao magithie hari Filipu Uria waimete Bethsaida dhini ya wa Galili makimwira atiri Mudhuri yoyo tukweda kuona Yesu Na ke Filipu agithie akira aderea uhoroshio Nao eri magithie makira Yesu Na ke Yesu akimera atiri Ihida ni ikinyu riamuru wa mudu agocithio Gumwira na mate Begu ya gano igiaga kugwatirine na ikue Igutura iki No igikua Hideo negusiara begu nyige Mudu owothe uria wendete muoyo wake ni akaute Idi uria wothe uthurite muoyo wake egukuthi ni akauturia muoyo ine wa tene na tene Uria wothe ukwenda kundungatira no muhaka anumirire Nigetha haria ndi ndungata yakwa irikoragwo iriho onayo Mudu owothe undungatagira ni ariheagwo gitio ni awa Riu ngoro yakwa ni irathinika muno indi ngukiuga atia Njuge ati awa ndukareke ihinda riri ringinyirire Asa Tondu kiu nikio gitumi kiria giatumire njuke nigetha nginyirirwo ni ihinda riri Awa gocithia ritwa riaku Na hindi iyo mugambo ukiuma iguru ukiuga atiri Nindirigocithitie na no ngurigocithia ringi Nao andu aria marungie hau maigua mugambo ucio amwe makiuga atiri Macio ni marurume Nao aria angi makiuga atiri Muraika ni amwariria Idi Yesu akimera atiri Mugambo ucio ndunaria ni undu wakwa No ni undu wanyu Riu ni hindi thi ino igutwirwo Riu ni hindi munene wa guku thi eguikio nja
Nye dare kia kuhaisi igoro nyume gokothe ne gagusereria adwothe hari nie. Akiuga ugwo edaga kuonania uria gikuo giake gigakorwo kihana. Ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. No turakuhereria ihinda ria kuririkana mathinio ikua na irio karia Yesu Kristo. Na nitwaigua mathomo ma umuthi magitwaririo horo uyu. Yesu nierutire na agiathika na ni undu woguo agigituo mwagiriru na agituika githima kiohonokio kuri aria mamwathikagira. We mwene ni atwira ati ihinda nirikinyite riake agocithio kugerera mathinio ikua na irio kariake na arikia kuhotana ni akagucereria andu othe nigetha magae igairia muoyo thiinie wake. Ni Yesu Kristo watuhimbiirie na tha nyingima agituthambia ngoro ciitu agituhe roho mweru na akieruhia kirikaniro kiria kiandikirwo ngoro-ini ciitu. Ni Yesu watwendire na wendo wa mwanya na ni undu wake Ngai ithe agigituika Ngai witu na ithui tugituika andu ake gwithurira na gwithereria. Ihinda riri ria winyerekia cuthiriria mutharaba-ini wone uria wagukurire kuma mehia-ini na utue itua ria kumanwo na mehia. Ngai kioti othe aromurathima ithe mwana na muo mutheru nigutuikeguo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe thiini wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook odomwe na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma o muthenya o kiroko rucini tene na no mathikiririe o thairia ungienda. Witikia Witu ukirehwo ni Father Michael Thangua. Witikia Witu rurumo kanoro rumo kieshiko.